Raw to in us Noro a child TV. is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Wapi? Mji wa Judea. Mtoto amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Ati mji wa Judea. Mtoto amezaliwa. Ni Yesu amezaliwa. Akaitwa Imanueli. Mungu pamoja nasi. Ni Yesu amezaliwa. Akaitwa Imanueli. Mungu pamoja nasi. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Wapi? Mji wa Judea. Mtoto amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Ati mji wa Judea. Mtoto amezaliwa. Mfalme tena Mwokozi amezaliwa, amezaliwa zizini mwa ng'ombe. Mfalme tena Mwokozi amezaliwa, amezaliwa zizini mwa ng'ombe. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Wapi? Mji wa Judea. Mtoto amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Ati mji wa Judea. Mtoto amezaliwa. Herode adui amtafuta, amtafuta hapati ng'o. Herode adui amtafuta, amtafuta hapati ng'o. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Wapi? Mji wa Judea. Mtoto amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Ati mji wa Judea. Mtoto amezaliwa. And he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Umuthi turaigua twi ciana guku. Ucio etagwo Naomi James ni gukorwo mugeni witu wa kere tondu ni akoretwo akiina na umuthi ni akoretwo akiina nyimbo cia guciarwo kwa Jesu. Koguo ni gukorwo agitwerethera hanini nigetha tuthake rwimbo rwake rungi ruria ainite rwa ruthiomi ruru rwitu. Karibu sana Naomi. Asante sana. Besha kana bahasha. Rita rĩrĩ tũgũthura kĩ? Ciothe hamwe. Ndũngĩthura ciothe? Wĩna ngiri ĩmwe hau. Ndirĩ na mũhuko. Eke ngĩoye bahasha tondũ rĩmwe rĩ. Bahasha no ĩkorwo ĩna tari we. Christmas tari. Ngai na nĩguo rĩarĩte. Ndĩkĩrĩ tari. No mũno rĩrĩa tũgoka kũu rĩ. Mũthoni ahana gũcinda gĩcungi. Niĩ. Rĩhana
Oya hana kuria riri gumboot. Gai. Kamona Oi. kuguru waka koigana. Tuweke resolution cia tuika. Sa thengio twerethere undu wigie weni wa nyimbo ici cia Christmas. Okay. Niĩ nĩ ndanjirie kuina 2012 arafu nĩ nyinaga na ciana. Rĩu rĩ tondũ the Sunday school ndarĩ very active ndĩ mũnini. Rĩu twakinya hĩndĩ ya Christmas nĩguo twĩragwo atĩ nĩ mwarimũ witũ mũmenye ona inyuĩ rĩ mũhana Jesu. Jesu ahanaga kana ta inyuĩ. Rĩu kaũndũ kau nĩ kangenagia mũno atĩ kuona mũthamaki mũndũ mũnene yani mũhonokia wa thĩ yothe atĩ mũthenya ũmwe aiganaga ta niĩ. Rĩu kaũndũ kau nĩ kanjakire gakĩhe muoyo mũno. Rĩu ona ndaneneha rĩ rĩu ndarora twana ngona ndaiganaga ta kona Jesu aiganaga tao. Rĩu ndaheo rwĩmbo rũngĩona rũu nyine na ciana. Actually nĩ kũmathomithia ndamathomithagia nyũmba. Ngĩmera mũmenye Jesu aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo kũna Emmanuel nĩmanicĩte atĩa. Rĩu ũnora ũrĩa kanitha twahunjagĩrio tugacoka tũkarĩkia na rwĩmbo no nginya rwĩmbo rũrĩke. Rĩu ndamera ũguo ngĩanjia kũina ũguo tarĩ gũtunga rwĩmbo. Haya na rũkĩingĩra nĩ kiuga mũndũ ethe stanza yake tũgĩra tũgĩbanga tũgĩthiĩ studio. Mukĩrekondi rũu rwa amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Wĩna rwĩmbo rũngĩ? Ndĩna rũngĩ rwa Christmas. Rĩu naruo ndahetwo ũrĩa mũndũ aiguaga kũheo na kũu roho-inĩ last year. Ngĩigua Jesu nĩ mũciare. Hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai akoretwo anjĩkĩra kaũndũ kega mũno. Na kwarĩ rĩu Christmas yũka rĩu ngĩrigwo rĩu nake rĩu mũrata wakwa rĩu ngenia rĩu ngwĩka atĩa. Na nĩ musimu wake arabu twĩragwo nĩ season with a reason. Ngĩanjia gũtunga rwĩmbo rwa Jesu nĩ mũciare. Na rĩu ngĩthiĩ studio ngĩrecord rũgĩikara mwaka mũgima rĩu juzi nĩguo ndĩrarutire video yaruo this year. Rĩu wĩna nyĩmbo cigana? Wĩna nyĩmbo ta cigana ũguo? Iria nĩ recordete cia Gĩthweri cia Gĩkũyũ 18 songs. Iria ci ready. Iria ũngĩnjĩra tũine thaa ici tũine. Muthoni, wĩna kĩũria? Niĩ makire tondũ rĩrĩ. No ndĩrĩ ona kĩũria. Wanjirie kũrekondi rĩ? Mwaka wa 2012. Okay. 20. Koguo ndĩna mĩaka 5 kuma nyanjie kũina ciakwa. Nona kũu kabere kuma ndĩkana kanini rĩ ndiakĩina piracy nĩguo cia andũ ene. Na rĩu wĩ mũhonoku Naomi tondũ rĩu tũkũĩ mwena-inĩ wa Bahasha. No ugire Bahasha ti honoku by the way. Bahasha na mbeca. Na ndakwĩra we ũĩ kũmbangeina mũno nginya ũgatũma mũndũ arigwo o ngwendaga Bahasha kana mbeca. Nĩ ũrigicaga mũndũ mũno. Rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ wĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku na andũ aingĩ nĩ magĩaga na nganja tondũ ndiũĩ kana monaga wĩra ũrĩa tũrutaga wa ũcani ũtangĩka kĩbindi kĩa Ngai ndũrĩ mũhonoku. Actually ndahonokire ndĩ class 7 ndĩ kairĩtu kanini mũno. Na mũndũ nĩ akĩgũaga no mwĩkwĩragwo atĩrĩrĩ rũgendo nĩ ũgathiĩ ũgĩũkĩraga. Na ndihenanagia ndahonokeire kanitha wa AIC na rĩu thomaga Anglican ACK St Polycarp. Ndĩ mũtongoria ngoretwo ndĩ mũtongoria wa youth kuma ndĩ kana kanini ngathiĩ ũguo na thaa ici rĩu no korwo ngũkĩingĩra Mothers Union ndikĩũĩ but anyway ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na nyĩmbo icio ciothe ndauga nĩ nyinĩte nĩ cia gospel and ndĩ mũhonoku tondũ nĩ nyendete Ngai na nĩ nyonete nĩwe kĩhonia kĩa maũndũ mothe na tiga nĩwe ndangĩkinyithia haha. Amina. Nĩ thengio. Rĩu Naomi rĩ ndĩrenda ũrore kamera nĩ one arore na kamera ĩno. One. Ĩni ũrore kamera ĩyo. One ĩno ndungu. Ũtũme ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ arĩa kũrĩ ũrathiĩ kana ũrenda gũkũngũĩra Christmas ĩno nĩgetha tũthake rwĩmbo rũrũ rwaku. Okay. Sawa sawa. Mwĩroreri wa Inooro TV gũkũ nĩ Rurumũka twĩna DJ Covenant na kairĩtu gaka gaka rĩu nĩ niĩ njugaga niĩ njĩtagwo kairĩtu gatarĩ maũndũ maingĩ. Gaka nĩ kairĩtu kani. Naomi. Na gũkũ ũguo nĩ Rurumũka na niĩ njĩtagwo Naomi Wambui kairĩtu gatarĩ maũndũ maingĩ gakenia. Nĩ ndĩrenda kũmwendithĩria thigũkũ njega harĩa ĩtigarĩrĩire. Actually ona nginya rũciũ no thigũkũ. No kaũndũ karĩa ingĩgũ challenge we wĩroreire nĩ ũranjigua na nĩ ũranyona. Ũthiĩ wethe mũndũ ũtarĩ na ũhoti ũrĩa wĩnaguo ũmũrathime. Na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mothe tondũ Jesu okire nĩgetha we agwethe akũhe thayũ akũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre na ũgĩ ũcio wĩnaguo ndũgecirie mũndũ wothe enaguo na ndũngĩaga kĩndũ gĩa gũcia. Koguo make sure onokorwo no nguo ĩyo wĩkĩrĩte hũra ũtwarĩre mũndũ ũngĩ na mwaka waku nĩ ũgũkorwo wĩ mũrathime. Merry Christmas. Amen. Thengiũ mũno reke tũigue rwĩmbo rũu rwa Naomi rũrĩa ainĩte rwa Christmas rwĩtagwo nĩ mũciare.